Yes, karibu sana. Thank you. Thank you. Eto hiyo bana. Ndiye? Thank you. Niko kwa KTN Media. Ndakira muno ritwa geto Zebedi Obedi. Karibu sana. Wow. Good introduction. Na thank you muno murori wa Kikuyu trending. Toko introduce agire mundu etagwo Zebedi Obedi. Yes. Muthuri wa Triza Zebedi ni moragire twari hari ariumite uyu ni muthuri wa Triza Zebedi na itukire guku kuhuranga story nake thutha ne kaundu Triza ukite gwika guku kwa bahati njega twacemania nake umuthenya wa umuthi twako twi nake guku twarangie maundu merikana matatu kuma event ya ha niki tutire tuonana maundu ni maingi ngwiciria tungeriria muthenya wa umuthi ujite kende ndimunyiti ogeni atugeithie na atwire guku niku ero rindamugeithie muno guku ni gwitagwo Rwai haru niho ha murire niho Ngai andehire na niho thaa ici ngiri niho ri ndira ore kamera mere atiriri guku mendagiria ki guku ndina matunda ni maingi no no getha hi mundu ure wirwa iri agifatara kindu kiri orendia ri amenya hari angigukora thank you ni ukunyendagia melon na pineapple na wholesale ero ni bei ya wholesale bei ya wholesale ni kuga atiriri ngakwenderia nyingi we ugathie gwetha faida yes na mero ni guku ni thaka fiu ona ni ndite yes kana ngumonia haha nirona hau ya maundu mahana waruthiriria mwena uyu ungi stoko ni nyingi fiu wow mwanake ni mwanake ukirutite wira fiu tukima hauri mundu gwitwo Obedi eguo tuthie twanania kumahiria maundu ma Triza magiukire nenda-ini na no ngurie hihi ulikuwa shimo gani bana reka kwira atiriri muthuri mundu ni amba kwitha hanini ni tondu maundu uri makwa matindikite mundu ri ukorwo ati maundu maria matindikagira mundu na magatindika mundu piu nikio ndambite kuhitha uguo gakorwo ngikira yes no thaa ici ukiri ku thaa ici ngire kuo na maundu thaa ici riu ni mega piu yes thutha maundu ma kwiyumiria tugiuka nginya event igikwo na maundu macenjetie to you as a family I'm so happy for you uraigua atia hihi na thaa ici ndimukeni muno thaa ici ndora ndina kamwiri thaa ici ndina kamwiri ona ina riri na ndina riri titana hau mbere kona ati reke njuge atiriri ni hakwa njuge mutumia wakwa ri uguo ekirwo ri for me ni ajenjeire muturire hakwa ndita mundu rume nie ri tondu kwa andu muga ati atumia ni maigaga athuri reke ni njuge hakwa kwa andu ngira maroka mena mbara nyingi muno aya mbara mauni ahuraga online maguo ati Triza ni kunjiga kwa njigite tuzi ti kunjiga kwa njigite ti hamwe Triza kirekite ri no korwo Ngai witu ni murathimite na akamurathima ri nake akana inua gakorwo ndi iguru gakenera ni kuwa mutumia wa bata muno yes wow she's such an amazing woman kabe mwire kaundu haria ndure ngiuga mutumia ucio kwa gwetwo Triza ri Ngai witu amurathime muno no gwe athi na mbere na gukairwo ni andu akamateithia riu he mwanake auma guteithiriria mwarakairwo ni mwanake ungi na ni amuteithiriria muno njuga Ngai witu amurathime na cigiko kiweka ni kurathima mwanake ucio ni kumwikira guo amwikira Ngai witu amurathime yes hera bomwire ni mwendete tanathie mbere na ndimwendete muno tondu ni tumanite naye kunena muno ndari adirika ni anyendete muno na nigamwenda yes hera ndimauga atiriri ati we hindi o gwakire na thina ri mwambire mugitigana ni thina riu hihi hindi no twacokire gukuona ri kondu muga ati wacoka tondu Triza ni arateithika maundu maingi andu tacokira kumera ati no njuge ni andu a mucene na mutahayiko tondu riri riu kihekaga ri andu ni maririe nyendeto nyingi muno andu makiuga ati warari kuhinde Triza arariaga thina maundu maingi muno na nguga atiriri haha mundu uri akire thina ri ni endaga gukira eta muthuri ri ni endaga gukira ukamba kwirorera maundu wanyita ni mwakinyia athuri ni mageragira maundu maingi muno na athuri ngina matihotaga kwiyaria na thaa ici riu ni undu rengi undu re rugano rwa ndutire rwa Triza ni atiriri thaa ici undu rengi ra athuri matigetekere gukira mwako andu ta muhia a media na muhia baitha ni muteithĩtie andu ingi muno mwako kwina andu ingi muno muteithĩtie muno na andu magakorwo magiteithika na platform ino yanyu ngauga no nyengi witu amurathime muno yes muthenya wa event ri ni andu makiuga ati ndoni video ciandikitwo ati gicanja mauga muthuri wa Triza kwiyumiria ni ngagetha gicanja bangaga ndetuciraca ngiga atiriri andu ni maundu maingi gicanja ma ni uti andu ndarahira gicanja ma ndaririaga muno tondu riri reke ngwira mundu gwitwo muhia andu ni maingi ni aingi muno
makoragwo na maundu moragia kaundu wangiumirite uguo no njuge gutiri gicanjama kiariho agwe tiri gicanjama kiariho au ni gikeno ni ndakira hakuhi kuringika ni gikeno ndari hakuhi kuringika ni gikeno niko nje ndaigirire event yo ya Tuliza ri ngirigo ri guku niko tukaga ri kana kundu kungi to ndamakire muno na ngigega ni kuona ati maundu macio ni mari mega muno yes wow riu njitikire tucoke mwena uyu ungi njuri hihi riu kihigo kenyu ni gikirugamite na ngakena nginya ndamona mwe hamwe mukenete how is the journey maundu mahana atia tava ici reke ngwira ni handu ndirutite thina ni utumaga mutumia kumene na thina ni utumaga muthuri amena mutumia na thina ti kindu kiega utho ici nikionete wendo utho ici wendo ucacite maundu mutumia wakwa yani maundu mutumia wakwa atari anjikira ruga kanjikira ruga cikira mukeni tondu yani yake ciku iranjikira ri tuka yani ciku ire turekana ri mambo iko shwari kabisa ona karage guku kana tha ici kana ga guku eni wow akiona maundu mau ni me tha ici ona ngiwa gikiwa ngina style imwe no cicenjetie cia maundu style imwe cia maundu ri eni cicenjetie muno eni style ta iriku style kajuga style no cicenjetie cia maundu ame we muthuri werewa no ko batiriri ni tondu wina mbeca ri no ko wina kautoka fulani ri style cia maundu cia ko ni cicenjetie ona mikire ya maundu ona mithiire yes gina yes wow andu amanyitirire Tuliza ri tondu ni aingi kumo haria bara nginya hiri horo wambiriirie thaiciro ni brand ambassador so happy for her andu acio riu ukienda kumera atia reke njuge undu wa mbere ngwamba kwambiriria ni inyue tondu inyue mwambiririe na Tuliza mwiyuka mumwoete uguo nyambe ndimucokerie ngatho muno njokeria akarangu andu ingi muno ale matithire Tuliza andu makiyumiri na njene na muno burito wa Kenya mayuka magiteithiria mutumia ucio wakwa riu ni ngua Ngai witu marathime na me by the way kwina mundu ngina atari na kindu kwina andu mokire maguru igongona uri Tuliza riu nguga atirire nie Ngai witu amarathime na ciiko ire mekire Tuliza ngina inyu andu othe ale mekire Tuliza giko kiatha Ngai witu amarathime amen wow riu ndira nguhe kanya ino ni kamera nele ni njui kuma hindire tuna yeyumiririe ni wonetio maundu maingi ndinona kaundu gothe wanenda gutheria ino kamera thengio undu wa mbere ri he muthenya ndathire TikTok ngiroria andu ta makiria magana meri tha ici ri andu acio manjiragira magana meri ri ni ndirigwo tha ici meko tondu mokite kumenya atiriri muthuri uyu ayumirie niki undu ria ngumera ni atiriri tha ici ndimere tutatiganite na Tuliza ri gukora twahitanitie ni thina na njoke njuge atiriri ona uguo Tuliza ahoyaga toro ri ona ri no kuhoya ndahoyaga wanyita uguo Tuliza akomaga kanitha-ini ri andu ne meuririe ri Tuliza akomaga kanitha-ini ri amutigite ku njuge atiriri mundu gwitwo Castro kana mundu gwitwo Muhia ni nguga atiriri inde Tuliza akomaga kanitha-ini ri ona ri no toro ndahoyaga no kuhoya baitha ni ona ri ndakoma ngina rimwe ngakoma nja Tuliza ne mwagaga wera akoma kanitha-ini ni ndakoma ngina nja riu nguga atiriri twari o hamwe tutiahitaniti na Tuliza hanini ni kwirana twiranite atiriri tondu tha ici maundu ni marunda ri ni twahingirwo nyumba ri tondu ndiakoretwo njakite gicagi riu ngumera atiriri twari o hamwe na Tuliza tugutiri kuhitanitie no maundu re thina mundu rume akoragwo ni thina twakwirana tuheana break hanini yes wow ndugu ngata tugiturikitie ni ndu wa mundu uri ngienda matunda ri riu ni kuheana namba ya thimu umere kana ni uderivaga riu gathiriria wira waku kana kana gakugathiriria wira thengio nie mungijiti matunda haria hothe uri ni ngukurehere na namba yakwa ni huthu muno ni 0702 219937 0702 219937 wow yes twashigo cia mwisho riu nguga atiriri Ngai witu aturi arathimite andu aria mathiaga na mbere na gwika wega thimo gikira kia githori tugaga atiriri tenda wema nenda zako uru ngiuga ni atiriri andu aria mekaga ciiko ciatha kwi andu baitha ni muhuragwo muno andu aria mekaga ciiko ciatha ta tha ici ni nju ni muhuragwo muno andu ingi ni mahuragwo muno ni gwika maundu matha nake Ngai witu ri andu aria mekaga tha ri ciiko ciatha ri Ngai witu ni amarihaga igana kwa igana yes
Wow, riu tukurekeria hau mundu witwo Obed. Yes. It was pleasure meeting you. Tuti twanaria. Thank you. Wewe muthe twanaria. Na thank you muno muno ni undu wakora video. Aikoni ni urenda Meroni wi mwena wa Rwai bypass guku guothe o haria mundu aikorwo ari. No kinyira mwanake ukuhitukira namba iyo ya thimu ni wega tumu promote nigetha nginya akihote ona kwirugamia no thaa ici ni ndakiona maundu ti moru no ni tumunyitirire tu. Wabatara matunda nimo maya no kinye guku kana waranirie nake akurehere haria ungikorwo ukiri njitagwo muhia wa maingi until the next time bye bye. Yes.